Nĩ ibeanĩte licenses. Ũyũ woka kũbingithia arabingithia nũ? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ anarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigia kambĩria kũrũgarũga. This is nĩ tũkwenda twĩmenyere mũno tondũ dictators are not made, they are not born, they are made. No. Gũciĩtĩkĩra hau. Gĩtonga Wathanga, karibu sana. Ndiũ kana we nĩ ũgatarĩtwo na kana nĩ ũranyita mbaru mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa ũhoro wa kũhingwo kwa irabu, tondũ ndona andũ manegenete mũno, andũ maraiga atĩ citiragĩrĩirwo nĩ kũhingwo, no ningĩ ũgakĩũria kana nĩ mangĩragĩtarĩirwo kuo. Ah, itanarĩria cia gũtarwo rĩ, Kenya mbe ngũrehere rũkũ rwa mwanake kuma harĩa kũrĩa Karatina. Handũ handũ hetagwo Mũng'etho. Hakuhĩ Karĩndũndũ, akanjĩra, aranjĩra atĩrĩrĩ, hau naho nĩ makoragwo na kĩrĩrĩmbĩ. O mũthenya makoragwo atĩ gĩakanĩte mũno. Atĩ anake arĩa matarenda gũthiĩ gwĩtukania na ũrebi na kũnyua mathigara na Ĩĩ, nĩ bangiri, wega cio. mathiaga kahũa-inĩ magaikara hau magakia kĩrĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩao, atĩ ona ta ici marĩ ho. Ah, kĩo nani tũrĩthiĩ hau mũthenya ũmwe tũikare nao tũigue ũrĩa maciraga. Ĩĩ. Ha gũtarwo rĩ, niĩ harĩa ndĩrĩ, niĩ ndinatarwo na ndigũtarwo tondũ ĩno nĩ exercise, nĩ exercise useless, nĩ exercise ya gũte mbeca, tondũ thirikari gũtirĩ, anyway, gũtirĩ planning thirikari ĩno ĩkaga, na gũtirĩ atĩ ĩtuĩke atĩ rĩu ĩraremwo nĩ gwĩka planning tondũ matiĩkĩte atĩ Matiũĩ andũ nĩ aigana. Matiũĩ andũ nĩ aigana. Na rĩu wacoka warora ningĩ ciũria iria irorio rĩ, nyingĩ nĩ ta nĩ ciũria irrelevant, tondũ ta rĩu gũka kũũria andũ a gũkũ, ta rĩu most of Nairobi ta rĩu ĩkoragwo ĩrĩ informal settlements, gũthiĩ kũmoria kana nĩ maĩ rĩ, kana nĩ mũndũ ena maĩ rĩ, kana mena cioro rĩ, kana mena thitima rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ indo icio, gũtirĩ. Koguo for the larger percentage ya Nairobi rĩ, the exercise useless. Na gũtirĩ ũndũ ĩgũtũteithia. Ena kaũndũ mũthuri arie ka bata mũno thĩinĩ wa exercise ĩno ya kũndũ gwĩtwo ya census. Tarĩu thirikari nĩ yagire na agenda ĩkiuga atĩ nĩ kwenda gwaka affordable housing. Makagĩra o affordable housing mekĩte data ya kũmenya andũ nĩ marenda manyũmba atĩa. Niĩ ndĩretĩkania na gĩtonga mũno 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 mũno. It's an exercise in futility na nĩ exercise ĩrenda kũbana ta ĩrĩa ĩngĩ tũrobithagua nyeki gũkũ ya kĩndũ gĩtagwo huduma namba kana ĩtagwo kĩ. No atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Elachi, watho rĩ ugĩte o mĩaka 10 10 andũ magatarwo. Na hihi mũndũ no arigwo Koguo ti thirikari. Mũndũ no akĩrigwo wakiri athoma gatiba karĩkũ gaka? Nĩguo ndĩrarigwo na You know what we are simply saying nĩ rĩrĩ, mheshimiwa atarĩtie thirikari ĩno kuma kĩama, na ti thirikari ĩno ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, even the previous governments, no citwĩre no itu convince ciagĩte gũkorwo ikĩdeliver mathibitarĩ nĩkĩ, ciagĩte mabarabara na mathukuru magĩte gũkorwo magĩthoma wega nĩkĩ, tondũ matiũĩ how many Kenyans are there. Is that the reason? Ningĩ Na twĩna representation from the MCAs, twĩna representation ya MPs. Is it because they do not know the number, that's why there is no development? Ningĩ watho rĩ, watho ndugĩte no mũhaka ĩkwo. Okay, nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, ĩngĩgĩkwo rĩ, ĩkwo within kĩrĩa at a period of 10 years, but it's not necessary. Not a do or It's die not a thing. must. Haya, atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Elachi, tondũ wanakorwo ũtongoria-inĩ bunge na county assembly, we no kuga atĩ hatirĩ na bata wa andũ gũtarwo, tondũ mũthenya ũrĩa tũrarĩ na No chairman wa Kenya National Bureau of Standard Statistics rĩ, niĩ ndaiguire explain maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũno ũhoro wa mũno. ũtarani. Mũndũ wa Ningĩ Bureau of Statistics gũtarana ndangĩaga kuuga gũkũ ũguo. Tũratarana rĩ, tũtiratarana nĩ ũndũ wa tũmenye macukuru kana atĩa. Wa mbere, tũratarana thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha in the next 10 years, to Kenya, the whole world, census nĩ ĩkoragwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno maroragwo, kana nĩ thĩinĩ wa World Health Organization, tũmenye Kenya ikinyĩtie ha. Mũkĩaria SDGs cianyu rĩ, planning yanyu yothe rĩ, andũ anyu nĩ mũmenyete kana mena kĩoro, kana makoragwo na ng'ombe kana matirĩ, kana makoragwo na gĩkombe kana matirĩ. Tondũ ũguo tũraria haha, wahota gũthiĩ mũciĩ o gũkũ Nairobi, ũgũkora mũciĩ ũcio ũmũthĩ ũyũ ũkĩingĩra ta enumerator nĩ ũrathiĩ gũtarana, nĩ ũkũmenya kana mũciĩ ũcio nĩ marathiĩ kũrĩa kana matirathiĩ kũrĩa. Koguo gũtarana gũkũ tũratarana ti o gũtara o mũndũ, ĩkoragwo nĩgetha mũhote kũmenya rĩrĩa mũroka gũtwĩra production ya bũrũri ũhana atĩa, kana andũ a bũrũri wanyu mũmekagia atĩa, mũkamenya me below the dollar kana above dollar. No mũhaka ũtare no ũrie ciũria icio ciothe cirorio, nĩgetha magoka rĩu meke analysis ya each category ũrĩa moragia. Nĩ mũronire ciana ici citũ cia albinism maraugire nĩ rĩa mbere marathiĩ gũtarwo. He ciana nyingĩ mũno cia disability na tũtimenyaga, twĩciragia disability maybe no disability yake, the normal physical disability, no nĩ ũgũkora disability ya mental disability na ciana icio cikuo. No ũngĩũria mũkenya ũmũthĩ ũyũ, tondũ ithuĩ aciari nĩ tũhithaga ciana icio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkamamenya. No tondũ nĩ ngũingĩra rĩu na njũrie ciũria icio, mũciari ũcio nĩ ekũhota gũcokia ciũria ta icio. He kĩũria wakiri ndĩrona gĩkĩũria, nĩ wega ũgĩcokie kĩ wakiri. Kũrĩ andũ ũmũthĩ manyitwo kũrĩa mwena wa Busia nĩ ũndũ wa kũrega gũcokia ciũria kũrĩ enumerators aya maratarana, na ndathikĩrĩria mwaria wa thirikari Cyrus Oguna arauga atĩ section ya 26 ya watho wa Statistics Act, watho wa mwaka wa 2006, ũrauga no mũhaka mũndũ atarwo, na ona warega gũtarwo fine nĩ ciringi 100,000 kana Kana kĩoho woho. mwaka. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩ mũtare na ũrĩa atarĩ mũtare aramenyekana kĩ? Ĩ tondũ ta rĩu wona woka kũrio ũke gũtarwo ũrege ũgenie mũtikũndara. Atirĩrĩ, gũtara rĩ, we nĩwona nĩ ndegwa, ndwarĩke nĩwona ndegwa kaya arĩ gũtarwo arĩ gũcokia ciũria iria ndĩrorio, kana kwĩna nyũmba, kana wĩna mũndũ mũkana kũu nja, kana wĩna cioro. You see, section 20 rĩ, purpose yayo ti kuga ti ku criminalize kaũndũ gaka, tondũ gatagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtarwo kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩ kĩndũ voluntarily, na Kenyans mambe masensitize, merwo atĩrĩrĩ, importance ya gũtarwa nĩ kĩna na kĩna na kĩna. No gĩtũmi kĩrĩa ũrona andũ magĩtuĩka resistant nĩ kĩ? Maratuĩka resistant tondũ ona andũ matarwa, one, result itimenyekaga, ona ici ndũĩ kana ikamenyeka. Cia 2009 itianamenyeka. Nĩ ciamenyekire, no nĩ ciarĩ na contest ya kaunti Contentious. cia kũrĩa rũgongo North. Koguo tũrĩ twamenya tũrĩ andũ aigana. These ones tũtiramenya kana no ikorwo na contestation kana itigĩa na contestation. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ abewe right ya gũcokia ciũria iria arenda gũcokia na iria atekwenda gũcokia atigane nacio, because that is part and parcel of our liberties and our freedoms. Article, section 20 itiroka gũ set away kana kũ do away with my right to privacy. Ndĩna right ya kũ respond gwĩ kĩũria kĩrĩa wanjũria, na kwĩ ndĩna right ya ku abstain from answering that question. Niĩ ona moka ĩ ngũma limit, angĩkorwo nĩ ngũmetĩkĩria mengĩre, ngũma limit to them knowing the number of the people that I have. Akorwo nĩ atumia ndĩ namo, ndĩmere nĩ aigana kana mamatare, okorwo nĩ mekũmona nyũmba me mothe, okorwo nĩ ciana ngũciara raini bau maciĩtare, but I have the right to answer or not to answer. Na ndĩngĩenda atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa agatwarwo igoti-inĩ rũciũ tondũ ndenacokia ciũria ii, oke atwone tũthiĩ tũkoria atĩrĩrĩ, is it a voluntary process kana nĩ process ĩrakompĩrwo nĩgetha meke? Hau nĩ ngwĩtĩkania na wakiri, tondũ thirikari ĩno ya Jubilee rĩ, handũ ha involve andũ matuĩke ino mamenye mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ mbere, nĩ gũka kũ intimidate andũ na gũ threaten. Ta rĩu nĩwonire Huduma Number mambĩrĩirie gũ threaten andũ anga nĩ mũtikaheo services, ona gũtuĩka ndiũĩ nĩ services irĩkũ maheanaga. Makambĩrĩria gũtwĩra kũrĩ hĩndĩ makinyĩte gũgatuĩka atĩ ona SIM card nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩgũtuĩka kĩrĩa deactivated okara mũndũ ndarĩ na Huduma Number. And na rĩu okara nĩ gũtarwo gũkũ rĩ, the government should have involved people, sensitized, nĩgetha gũtuĩke na ithuĩ tũ own the process. We own it. Rĩu ĩtuĩke nĩ ithuĩ, ti gũtuĩkaga rĩu rĩ na andũ maratarwo tondũ nĩ wathirete nĩ werwo nĩ ũkuohwo. Otherwise ona wagĩcokia rĩ, tondũ nĩ thirete, mũndũ ũtarĩ willing rĩ, makũheana kĩrĩa makũheana information Ĩtarĩ correct. Ĩtarĩ correct, ĩtarĩ accurate, koguo ona gũtirĩ ũndũ Na ndũkae kũririkana tũranega process kangĩ tũranega gwa Huduma Number karabũthĩre 6 billion. Twĩna ĩngĩ no ĩrabũthĩra 18 point something billion. Maũndũ maya makũmenya Kenyans nĩ aigana ĩ, tũrabũthĩra about 24 billion nĩgetha tũmenye gĩtonga ena atumia megana, tũmenye mheshimiwa ena ciana cigana. You see, I keep on saying one thing: rĩrĩa thirikari ĩrenda kuiya mbeca, Rĩrĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari marenda kũiya mbeca citũ cia goti, mokaga na maũndũ ta ya abstract, maũndũ ũtangĩbota gwĩka accounting, maũndũ ũtangĩbota kũgĩa na response, maũndũ ũtangĩbota kũgĩa na feedback. Ningĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa rĩ why maroria andũ kabira ya mũndũ nĩkĩ, na twagĩrĩirwo tũgũkorwo tũkĩgeria kũnina ũhoro ũyũ wa kabira. So what it appears, kĩndũ kĩrĩa mabatiĩ biũ kũmenya rĩ nĩ kũmenya namba cia kabira for ethnic mobilization ithurano. Reke irĩrĩ horera ũguo, reke mheshimiwa Elachi na kĩge kaũndũ atĩrĩrĩ, na council ĩ haha, wakiri ĩ haha, mũregaga ũregete gũthiĩ igoti-inĩ kũria kĩũria kĩmwe tu, mwĩkĩrire katiba-inĩ twĩtarage after 10 years nĩkĩ? Twarĩkia gwĩtara mũmenye nĩ tũrathiĩ boundaries, koguo ona mũkĩnegenaga ũguo mũranegena rĩ, mũmenye twarĩkia census rĩ, tũranjia boundaries for political mobilization. Ona kana nĩ political already ĩrĩ o katiba, koguo we wagĩrĩirwo ũthiĩ igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ, tũtikwendwo political mobilization ici mũrauga kana atĩa. No ndũngiuga nĩ Jubilee, tondũ ona korwo nĩ thirikari kana ĩrarĩ ya NASA kana ya, no mũhaka mangĩrekire census after 10 years. Wa mbere nĩ ũguo, no mũhaka because ĩrĩ o katiba-inĩ na ndĩugĩte may, yugĩte shall. Koguo no mũhaka tũcenjie either to may nĩgetha tuge to mũhaka, but tuge it is shall. Nĩkĩo gwatuĩkire you do an act of parliament on statistics nĩgetha ĩhote kuoya principle ya gwĩka atĩa after every 10 years. Na ningĩ ti Kenya, ĩno nĩ norm ya the whole world. Koguo Kenya ndĩngĩkorwo atĩ nĩ very special, atĩ ndĩngĩbuata ũrĩa mabũrũri maya mangĩ mareka. Ningĩ ũhoro wa kũmenya tribe, kana wende kana ũrege, mangĩenda gwĩkĩra na mage gũkũria, mathiĩ kũrĩa marathiĩ kũ-analyze rĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩkũmenyekana o wega. Ngĩkũheire kĩbandĩ already nĩ wandĩka rĩtwa na wandĩka kũrĩa nyumĩte na wandĩka sublocation anga kĩ, ũkĩmenyete kũrĩa nyumĩte. Koguo ona mangĩaga gũkũria the tribe, kĩbandĩ gĩaku rĩ nĩ gĩkuonania. Ũhoro wa Huduma Number, ithuothe no tũkene tũrĩkĩtie maũndũ ma ibandĩ, mwana wakwa anjie na Huduma Number kuma harĩa mũnini nginya rĩrĩa akarĩka. Tiũkage after 18 years ningĩ nĩ ũramũria ũhoro wa gũthiĩ gwetha anga ũũ nĩgetha one kĩbandĩ. Koguo niĩ Huduma Number ithuĩ ta atumia tuonire nĩ nyamũ njega mũno, cause ciana ici ciũkaga cikarĩa thĩna, cikoragia baba arĩkũ, ena namba kuma rĩrĩa aranjia cukuru kana kuma rĩrĩa araciarwo. Very soon waciarwo heo Huduma Number. Ona rĩu tũrauga woka gwitũ gũkũ Kenya, heo a temporary Huduma Number ũkĩingĩra kũrĩa airport, nĩgetha ũgĩe ũgũka gwĩka waru gũkũ, mawaru maku na ma terrorism, tũkamenyaga mũndũ ũcio aingĩrire Kenya agĩthiĩ kũ. Warĩ tourist kana warĩ ũ, kana warĩ expert, kana waũkaga gwĩka atĩa, kana wĩra. Gachuri, ithuĩ tũtingĩ na problem korwa problem itũ nĩ ĩmwe, atĩ this government and previous governments ikoretwo itegwĩciria ũhoro wa mwananchi wa kawaida. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kawai tũrerwo kaua gatĩku tondũ kagire mbia, tondũ tũtiũĩ kana nĩ andũ arĩa marĩmaga kaua nĩ aigana. Tũrenda kwĩrwo ng'ombe citũ itirarĩmwo iria rĩrĩa tũrakama itirona mbia tondũ tũtiramenyeka tũrĩ andũ aigana. Tũrenda kwĩrwo mũcere witũ, horticulture itũ, matumbĩ maitũ matumbĩ marauma Uganda magoka Kenya tondũ Kenya nĩ marĩte matumbĩ mothe magathira. Na ndĩronire Kĩrĩnyaga makiuga marenda autonomy thĩinĩ wa census kono matarwo na ti Agĩkũyũ. Ũyũ ena problem ĩmwe tũraria, nĩngwaria ici, nĩngũcokera ici. Ena problem tũrauga thirikari citũ itikoragwo na priorities. Tondũ ta rĩu 18 billion, how many hospitals could that 18 billion build? No no wamenya matianjĩtie kũhũthĩra rĩu. The 18 billion yanjirie the last 5 years. Wewe nĩ kũmenya By the way, well, ni a period of 5 years. Yes, a period of 5 years. No he kĩũria worio, he kĩũria worio, horera, he kĩũria worio nĩ mheshimiwa Elachi. Ndinaigua ndona ta wakiũrĩra kĩu kĩa rĩrĩ. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte we kana wakiri ũngĩ athiĩ igoti-inĩ auge tũtigacoke gwĩka census? Ino andũ meciragia kaũndũ kaumagĩrĩra, kaũndũ kagĩaga na bata rĩago kaoka. Niĩ ndĩrecirĩtie census Na mũthemba ũrĩa ndĩramĩciria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nginya mũndũ arega gũtarwo nĩ aratuĩka criminalized. Ĩni. That is now the reason we need to start moving forward. Twĩũrie atĩrĩrĩ, after 10 years, angĩkorwo nĩ gũgakorwo na census, will I still be regarded as a criminal, tondũ nĩndaga kuga ndĩna atumia aigana? Haya, rĩu rĩ, waria ũhoro wa criminal ĩ, ndaririkana Karo wa nyina wa Mbeci aranjĩra ona niĩ ndigĩtie hani atue ndĩ criminal, tondũ nĩ arenda twambe tũikĩrie hanini na ndikũmũigua wega, no rĩu tondũ ndamũigua ndigatuĩke criminal, twambe tũikĩrie hanini tũcoke tũcokererie. Korwo thirikari nĩ ĩtũheaga services tũthĩngĩ nacio.